Thikoni ni tuthutha wa Inooro TV kumemerekia riboti ya makaya maikari a Ithanga kaunti-ini ya Murang'a iguru ria wongerereku wa uhaguku wa ugitiri na wendia wa njohi ngananie. Riu afitha a ugitiri ni matabanite mucemanio na aikari niguo kumahe mweke wa kwiitorora na kwaririria thina uyu. Ungiona njohi kirugwo area ni kumaanisha kana thirikari ni yashikirikiana na andu aria mararuga njohi icio. Koguo ni tungiuria thirikari aturakaira thirikari metikire tu kurwa na andu acio a njohi icio na bangi cirendio guku thoko nigetha itura riagirire. Kwambia messages ya mada niyo ya kuona ni thaici ni thiete order thi office njiragwo nitukuruta wira ru no arehe kesi withigari riu eterera thigai ni kuruta wira wao na kuringana na uria nyonete ni for the past those kuma 2018 ni thigari riu no marutire wira wao nyone no gwitikia ndingitikia kiria ndirerwo tondu tirita rimwe njiritwo. Hindi ya mucemanio uyu aikari ni moretie thirikari iteithiririe gukinyaniria kihoto gia family imwe iria muthuri na mutumia wake moragirwo ni mikora mwaka-ini wa 2018. On 2017 na 2018 ni kwagiire njuragano na couples acio moragirwo mari arata itu na hindi yo gutiari kwega uguo na nikio tungienda at least kihoto gia ciana icio kirume tondu wa kawaida ciana kwehererio aciari na kibisa kiu menye gituraga kio gisacuritaga thiini wa muto ya ciana icio. Munini wa Commissioner Angela Makau agitongoria mucemanio uyu augite afitha augitiri ni makwambiriria kurutithania wira na muingi niguo kutumia ciiko cia wikinae na wendia wa dawa cia kurevya na njohi njikirire mukana itemini ria gutigira aikari ni matiga guikara na guoya wa gutharikirwo. Kuna 2 newly recruited assistant chiefs. Assistant Chief wa Tongororo na Assistant Chief wa Mugumo. They are barely 1 month old. Na tuna imani kwamba watasaidiana na community na local leaders kuimarisha security at this area. Na kuona thirikari ni irutanirie kuotomia ciiko cia wikinae aigithia ni moretio matigakorwo na guoya wa kuigithia matura-ini ma Ithanga. Nitwaria na arugamiriria thirikari ACC na DCI na ni matwira kana uhoro ucio ni mekurora na itura ni rikwagirira. Koguo mundu ngienda kuigithia mwena wa ngiriria ndakona hahu security gwatuika ni guko igithukuma na njira yagirire. Ni vizuri tukishirikiana na uzuri. The chairman of the business community amesema msimu wa Christmas wata complement the police security na kuandika watchmen in their businesses. Oho aikari ya mahuthirite mucemanio gutugiria itua ria thirikari ria guthondeka sub county njeru iria maugite ni uguni kurio amu motungata ma thirikari ni mamakuhiriirie. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.